Nyoni ndinaga ni tondu iri na njeondu indi inaga ni undu iri na rwimbo rwa gukwea wa kwamukiria kamukiria na wa kwirorera akirorera. Mururi wa Jimmy Wayuni urwanjiririe gwikirwo rwambi rwa kwendeka ukoretwo amukiritwo ni mashabiki yake okuo mwaka wa 1978 rira rungu rwa taranio gita DM Kirato DK mutigaire Joseph kama Aruna wa homi wa maingi ahotire kurekerera rwimbo rwake rwa mbere ruikaine ta kairitu roiko ruri rutekire wega no thutha ucio nyimbo ta ici kimuhe ngumo. Heka rwimbo gake muno nyendete itagwo Mama Sururu na kumaga ndi kairitu kanini ndagathikagiria ndakainaga muno Guina karwimbo gaka itakumenya kana Guina karwimbo gaka itakumenya kana nire kwendia kana nire kuiyo ni paireta Naratumagiriria na kauga mundu wagirirwo guikarania na mundu wothe kuringana na uria mundu oka mucini gwake mwena wa bypass wa nyumba na arata matunganite kumiriria family. Wayuni arani na miaka 60 na ndungironire tena miaka 60 tondu maisha ma Wayuni ni mundu mukeni, mundu mwendia ndu, mundu kindu giake ndari etikia ni giake, etikitie ni giake nawe. Turetanaga karejo tondu nyendete rwimbo rwake muno ruru rwitagwo karejo. Ni akira kanjuria niki karejo teriga bypass kamuhuko taikaire wega. Ngamwira ndikaire wega. Tone wakimenya no gathukire kajeke guikiria kindu karejo uketwaragie giku giake kugerera mutino wa farafara ni gicakaitwo ni andu aria maramurumagirira andu a nyumba yake makimugweta ta muthuri uria hotorete kurugama na mucii wake na mundu urari na hoti wa kuiganania maundu kumana na ngofira ira harukitie ya uini uthaki wa thenema ona gukorwo ari abitha munene ruhonge-ini rwa ungania wa magoti KRA ti mundu rari murwaru ti mundu rari na thina handu wa mwiri. It is a shock that has got all of us. When I left him in the house. He was with the kids. I called him at 1 so that he can get some food for the kids, and he did it. That shows what kind of human he was. Arajira Jackson no ginya gutware o ginya mucie he mutumia waku. Ndiramwira Jimmy tone mathaa ma curfew na ki please reke relax guku gathie kiroko aranjira sa uguo ndakwira niguo thio ikire ngari-ini kwaga kwa bica nyimbo-ini ciake kugiritanitio na mihango iria akoretwo nayo utungata-ini wa thirikari aria marateretangite nake makiuga rari mubango-ini wa kuhura bica cia video cia nyimbo iria anaina thutha wa kuhuruka wira ihinda riria rirakoretwo riakinya. Niwe Wayuni arari a very rare breed tondu ni mukiui ni ararutagira thirikari wira kuria KRA na ni muini ni mundu rendete andu muno mundu very generous ni mundu ari mukeni muno edi ndari murwaru na Wayuni ni arugamire nani muno nguma hindi ona ndari agakurugama nani tikaikarite gaikio 5,000 nyimbo iria anaina ni hamwe na Anisa, Mama Sululu, Karejo, airitu a Ruiru no toire uhenagia. Jorua ya nyimbo cia muthungutho Jimmy Walter Githinji kana Jimmy Wayuni arakwirire mutino-ini wa farafara wa keri mathaini ma thaa 3 barabara-ini ya Thika guthie Nairobi mwena wa Githurai riria arinukiga mucii muruna wake wa hakuhi. Turakioya thabari turathie turume super highway twambatite uguo haria wahituka kihunguruki nigetha uthie na sukari hau niho turakorire karori gakuite nyanya uguo kara divertire o rimwe Wayuni arafocirwo kuringa mabati maria me haria ara kigutha ngari iyo na kangora-ini karia na impact nene o ati ginya karori kau onako ni karagwire. Wayuni ambiririe kuina ari na ukuru wa miaka 10 kiheo giake kia uini gikiyumburia riria ainaga kanitha-ini ona ningi macindano-ini ma cukuru na hindi ciothe ni rahaga gukorwo ni anyitire itemi uthaki-ini wa thenema bururi-ini wa Thailand Jackie Chan. Mutino nduri njamba na barabara-ini ino niho muturire wa mutigaire Jimmy wa Wayuni uthirire na bururi wa Mugikuyu ugitigagio na nguraro cia kurwo ni muini wa bata ngumo wa nyimbo ciake niyo ikuibaibia kiondo kia rugano rwake matuko maria atura muhuro uyu wa riua. Reportera Inoro TV njitagwo Julius Karithi wa Munene.